rushini rwa umuthe na no tukorwo tugicira nake ninjetereire mheshimiwa Morris na nigetha oro nake tukorwo tugigia kabururi tukiri hamwe niturugwiraga wa mundu mwethiagirwo gutuga tutigotha tukiri oiki no nginya tukorwo tugikinyitanira ithuothe twambe tumurikire maundu makoretwo maikarite ura bũrũri mbere kwigariura gikaro kirari hakira kia MCAs kiria kiratumire mahamurithie mundu gwitwo Mvuria na arerwo sisi hatutaki kuongea nawe turenda mutongoria wa bũrũri ni maundu megie utongoria kumwe wa ngathe ya kuria thi twambatite nginya kuria rugongo twari gutukira Facebook ama TV Kenya ula kwa X @Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo tu akwarania ni kwenda na noti gugitua shira na Shabrine here Castro kwero atia Otina uno Maina Kihumo thank you muno turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwara horo muthenya wa umuthi na twakirokanira niguo twarie mabũrũri tondu bũrũri uyu witu naguo tungiaga guikara thi tukaciraga na tukaranagiria no tukorwo tutaguthinjirira yagirire nyambe gukinyiria ngeithi cia andu akuria gwitu thaya ndamageithia muno na ndamageithia mwiroreri wa Kameme TV kiroko kia umuthi o hari uri na mundu rothe araigwa ruthiomi ruru ngeithi nyingi muno joke gukinyiria ngeithi cia kuma Reverend Kamakia niwe vika in charge wa Muirungi Parish kuria Chiga uthaya na ni murata wako na ndi arata kuma nginya hadini kila mahali hau ni hega muno thank you kuria Nyeri no kwega ku ni thayo biu na mbura twagicokeria Ngai ngatho ni undu uguo agitutugite na tutiakiuga ndi kuria gwitu tukihakagwo macuru na riu kuria no kwa veterans ama makiri so we are very proud na twaigwa turi hokete Ngai na bũrũri uyu uri uthiite turona Nyeri igithie na mukiria muno uthaya nice one thank you na go bũrũri ri tukiuma Nyeri ri bũrũri urona guikarite atia tondu ni kwenda miari irathire na mbere na irario muno makiria no gatheti citu nirona ciuria na angi magakiuga makona ta maragituika personal muno ni tondu wa agreement ya Raila Odinga na William Ruto kuratuika ni for the sake of this country nikio mokire hamwe nigetha matigirire ati bũrũri uyu ndona kihia kana ndona githongomana woni waku ni uriko one wa mbere ngeithi cia William Ruto na cia Raila Odinga ti kaundu kana tuhahudire tondu we expected that one ni kwari gukinye kahinda ta gaka uguo mageithanie ni tondu gutire mundu ungihota na no akio gutire mundu ningi njira ya mundu mwe ithiagirwo ni gutuka ngeithi cia William Ruto na Raila Odinga reke njuge irokire kahinda-ini karari karuru muno makiria kuri thirikari iroka kire kahinda karari very slippery kwi William Ruto uguo William Ruto agigakinya ni extend tondu nginya ni kurekata kugucania no ethiri ori ungi ni kiu kio tikio gitumi kinene muno na kia ngenda tumenya ati murageithanirie ni kiu no akinyiririe kuri ori ungi but the fact is kugigakinya ni gwakinya ngeithi cia opposition na thirikari already ni itikirite ati mandate yake ndangihota kana mandate ya President William Ruto ndangihota kumihingia angiagire gukinyira the opposition uge mataithiririe nikio rona opposition igirite thirikari ne kaheana aria marauga ati ni experts thini wa thirikari ya William Ruto no ngirora docket iria mahetwo ni docket iria ikoragwo contribute muno makeria cia hinya muno thini wa economy ya Kenya so kiria tura expect gikeno ri ni gukorwo ati tuti expected economy ni gukorwo igistabilize tondu horo wa economy ti ngeithi horo wa economy ni policy iria thirikari irekira mikakati na the political goodwill ya gukorwo ati twahota gukinyia uhoro wa policy station twahota gucihingia ngivitation ucio gukorwo ikigeria gu cool down political temperatures na ti cool down political temperatures tondu no tukorwo tukihitia muno kuga ati Raila Odinga niwe kihonia kana ngethi cia William Ruto nicio kihonia gia bũrũri uyu wa Kenya no tukorwo tukihitia muno tondu likana ngethi ici igioka kumira Raila Odinga aumira na andu ake ngethi ici itiahanekire no riria agency mokire Kenya riria maumirire na makirura muno ni ngethi cirokire atia uguo kihonia kia William Ruto tikugeithia Raila Odinga kihonia kia William Ruto ni kuhingia maundu maria erire mu Kenya ona hota kuhingia maundu maria erire mu Kenya ri hindi ni gukorwo akiuga bũrũri ni twathi na mbere ni hota gukunyitithania bũrũri ni tondu mawigwi ma mu Kenya
dissatisfaction ciake maundu maria araigua ndekirwo ni thirikari maundu maria arakararia thirikari namo bado mari oho ona mageithanitie na mundu gwitwo Raila Odinga bado ngarari icio iri oho maruru macio mari oho marakara macio mari oho na mukenya ni araigua nitakuhumbira kironda ugatua nduri nakio nitakuhumbira kironda ugatua nduri nakio kironda no in the real sense mona manyitania ria magukorwo me comfortable tondu gukorwo the comfortability part of it ya gukorwo na ngeithici ni ukuona a Kenya riu makwambia ningi kironda kiria ni gikwambia kwa acunuka ringi tondu nginya muthi ungirora tondu ni aragithiurukire Nairobi na ni agithiete o miena ingi Mombasa na Western ungirora sentiment ciake ni sentiment iria muno a Kenya maumirire jezima maumirire makiregana nao makiregana no ndotocio no ru ni undu wa comfortability iria iraingira ni undu wa gukorwo ati riu ni aheo space na ni aigua opposition imwe na wake ni iramu support kaundu kau akona kana agatake advantage yako but in the real sense kironda kiu kiri oho kironda kiu andu matire marahonia uguo William Ruto ni ahingiria andu wira arutiria andu wira uria amerire na ahingiria wira ngeithi na gukorwo tukistabilize bururi wa Kenya gukorwo tukistabilize economy ni undu gukorwo tukimenya ati kana ni kuri undu maratutwara no matari marahota gukorwo magithondeka policy iria thirikari ikireire tondu na kiria marahaha no kugayana marakigayana thirikari na ite makohota gukinyiriria policy cia thirikari iria merire mu Kenya hindio ni gukorwo bururi ugithi na mbere no at this time bururi we in a slippery place hena kaundu ndona thini wa gatheti ni citu na ndiwe kana ni murakaritio ni ndeto iyo ndona Beũ Njithi ni marenda short listing ile yakorirwo igikwo ya andu akora kwa IBC maroiga ati ni marahurirwo cenga ati matina korwo magikuruhanio kuo wonu waku ni uriku ndona list ile rakirutirwo kina Madi Meku Nyeshae Meku Beũ Njithi maroiga agaithire turaikirio nja na Gen Z no cio ciaumite well muyuthi thaici kwa thirikari ino ya President William Ruto ri mundu gwitwo Beũ Njithi ni sidelined muno sidelined no ngirona ndauga ugo sidelined tondu na ginya case ya aria ange mathuritwo no makathie in a public domain makauga ati ana yuthi aria maraheo wira ri matiuyu undu ne gunyore mara matiramenya iriyo kaneteo ni tondu gutiri mundu witikitie ati muyuthi thiini wa bururi uyu no aheo docket na ahote ku deliver ririkana haria turi thaici turi in a generation kana in a moment thirikari yagire ku embrace muyuthi ni undu wa technology ni undu wa mobility na ni undu wa skill iria muyuthi nayo so the fact that ati thirikari ni nenda gu sideline Beũ Njithi tondu tariu short listing ya ABC na niguo na gikundi kia Beũ Njithi na gikia advocate ati ni turenda ona ithu tukorwo tu included inclusivity ya muyuthi the fact way ati ona inclusivity ya muyuthi na mutumia ni turenda ikorwo consider thini wa IBC but because this is a very prime position kana very prime agency ya thirikari ni undu wa kurani kiria ithurano ni turarora muno ni mararora muno kana makendikithiriria andu aria me in favor ya policy ciao kana andu aria mena in favor ya maundu mao ma gisiasa so the fact that muyuthi hahanda yarekirwo ni turaigwa tu youth twita ithu ta Gen Z tu very sidelined na ntrolia thirikari no ginya consider muyuthi na tugukorwo ati in a pointive position no ginya consider muyuthi kuri every decision making ya thini wa decision making ya bururi wa Kenya so like thirikari irole na nyamuyo muyuthi uria wari qualified ni agire gukorwo short listed gutari horota undu igwa ginya kuri andu mataihuririe matiare destiny ya doria matwarire qualification ciao no me destiny ya doria short listed so what does that mean nikuga in the process iria yothe irekika ya kurehe IBC ri ni maikarite thi na maka agree ni amarenda moke thini wa IBC commission ya IBC which is unfair which is unconstitutional which is unjust aya tekio neci cia maria makoretwo magithina mbere Gen Z ni marakorirwo makiruturura makiubuthira Raila kuria arakiri na maratuma Raila mundu gwetwo William Ruto roro ngoro tunano akio no ria kurathia turaigwa tondu Morris Maria UDA
Igua no guthi na mbere na kuhatwo no rumenye ka mundu ari muthure ni ati ndagekihuteka. Mwes, karibu sana. Asante Mr. Maina. Na ngũnengera morokeithie mwĩroreri ũkĩtwĩraga mũranga kũhana atĩa? Thank you so much. Wa mbere hoya mũhera ndacererwo hanini. Barabara nĩ mũĩ nĩ ikĩrĩ moritũ. Njĩtagwo Morris Tuku wa Gathoni kana Nguno. Thurĩtwo wodi ĩtagwo Kiru kũrĩa Mathioya. Ndĩreciria bwana Gatuna no tũriganĩtie hau. If I'm not wrong kũrĩa Othaya. Ngĩgeithie mwĩroreri wa kũrĩa Kiru kũrĩa makĩhete wĩra. Maina tũrarĩ na wiki ĩrarĩ very busy. Ndĩraheanaga bursary o kuma wiki ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩrakĩhota kũhe ciana 1,300 bursary cia day school. Oho nĩ mũĩ tũkĩerekeire ũhoro wa kũhanda. Bataraitha ĩno ya subsidy tũrakĩreheire arĩmi na njokerie arĩmi a gwakwa Kiru ngatho tondũ bataraitha ĩrĩa ĩrokire ndĩrarĩ nyingĩ. Yarĩ kĩndũ ngonia 300. No mũthenya ũrĩa ndamerire thiĩni mũkagũre kwaumĩrire makĩria arĩmi 450. Ũkĩona mũrĩmi akiuma thĩinĩ wa depot na 8 cia ũtukũ nĩguo nĩ bataraitha. Ti wega mũno no niĩ na njĩra ĩngĩ nĩndĩrona atĩrĩrĩ andũ me serious na andũ me ready kwĩrutĩra wĩra. Ithuĩ ta atongoria nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmahe platform kana tũmahe ndwano ĩrĩa ĩngĩtũma merĩmĩre na mone irio ciao cia kũrĩa na mbeca ciao cia mũhuko. Oho no nyende kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family iria igĩtigĩtwo nĩ endwa ao makĩria mũno kuma kũrĩa gwitũ Mathioya na Kiru. He mũndũ arathikwo kũrĩa Ngoe, mũtumia etagwo nyina wa Karo kana mũtumia wa Kanyi. Ngwĩciria athikwo ũmũthĩ. Itũra rĩu rĩngĩ rĩa mũtumia wĩtagwo wa Kĩromo, he mwanake ũroragirwo nake ngwĩciria athikwo ũmũthĩ. Na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao mwamũkĩre ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya. Na no nyende kũgeithia andũ arĩa othe mandũmire ngeithi, Josiah, othe nĩndamageithia. Niki hena kĩgomero kĩrathiĩ na mbere kĩa MCAs na nĩtuona ira kĩarũra mũno na nginya mũthuri arero ithuĩ ndũgũtwarĩria ithuĩ mũnene, ithuĩ tũrenda president. Niki kĩrathiĩ na mbere? Niki MCAs maroneka mena mathũgũta maingĩ ũguo ũronao? Mr. Maina, eke njuge ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, mũhenio nĩ arĩ matukũ na devolution hakwa ona bũrũri-inĩ nĩtũrona ti ta ĩrathiĩ wega mũno. Na mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga, the former prime minister, nĩ augire ngirimiti ĩmwe mekĩranĩire na mũndũ wĩtagwo President William Ruto nĩ atĩ devolution nĩ gũkorwo ĩkĩonana mbeca kũringana na ũrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Na rũhonge rũmwe rũnyitĩrĩirwo nĩ devolution nĩ rũhonge rwa county assembly. MCA arĩa mathurĩtwo nĩ mũĩ tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda MCAs matigage gũturagĩria gavana maru atĩ nĩguo maũndũ mekĩke. No ũrĩa katiba itũ ĩstructuretwo na ti katiba nĩ kũrĩa rũgongo, mamĩthondekete o ũndũ atĩ MCA na gavana, MCA ahanaga tarĩ we ũrathaitha gavana nĩguo amonie maũndũ. Number 2, MCA no agĩrĩirwo nĩ kũrora wĩra ũrĩa gavana araruta. Na we nĩwe wĩna mbeca no niĩ ndĩrakũrora ndirĩ ona kĩ. Hau nĩona ta hangĩthiĩ wega. Ĩgacoka ĩga-structure atĩrĩrĩ atĩ mũcara wa MCA kana MCA nĩguo athiĩ arore miradi ĩrĩa ĩrekĩka, mbeca icio iria irekagĩrĩrio nĩ gavana. Nĩ kuga atĩa? Gavana angĩgĩkorwo hihi he miradi atarakĩenda gĩtuĩke oversighted. Oversighted nĩ kũrorwo. Ithuĩ ti gũkiuga no assembly ya gũkĩima mbeca. Ithuĩ twĩna gavana mwega mũno, mũronire ararĩ ũmwe wa guest speaker kũu kĩgomano-inĩ kĩu, tondũ nĩ mũndũ wendete devolution. No wathikĩrĩria MCA angĩ mena kĩrĩro kĩnene mũno tondũ kwĩ magavana makoragwo marĩ koigi ũterwo. Na maũndũ mau he hĩndĩ president atwĩtĩte kũrĩa gwake State House na atwĩtĩte ma MCA mothe ma UDA na atwĩta he maũndũ marĩa twamwĩrĩte eke. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twamwĩrĩte atũhe kĩndũ gĩtagwo autonomy ya county assemblies. Autonomy nĩ kuga atĩa?
mbeca iria county assembly ikoragwo ikihuthira ri ni itige kuneo mundu ungi ni ciukage direct kundu kuriku kundu kuu itondu riri ona audit igikwo ri audit twitagikagwo igereire gwi governor na magika audit mukaga magereire county assembly kindu kingi twamwirire ni twamwirire reke ikirwo watho-ini kindu gitagwo ward fund ni muronire miru governor wao agithioro uguo ni undu wa kugucania na MCA tondu governor arenda agie na ngumo ari wika no mbeca ici ri ithi MCA urakimuhitukiria undu ungi twakimwirire wa mwega uciruta wa muru mundu gwitwo mubunge athuritwo ta MCA no mubunge athie kuria National Assembly ni tuonaga ni aheagwo mbeca cia kugura gikari na TV agacoka akaheo mortgage ya nyumba hau no twende gucokia ngatho tondu ni hahitukire na MCA riu ni akiheirwo kindu gitagwo grant kana mbeca ta gugicokia niguo kihota gugikate kugithii hakiri na maundu maingi na leader of majority niwe Kimani wa Icung'wa ari hau na agikirwo Kimani rugama agikirwo mjadala ucio tondu no ahitukite bunge no horo wa autonomy akiuria kwenda ihinda rigana atia niguo wike atia we ugire anga wiki anga igire anga ithatu uhoro ucio ni gukorwo wikikite atia ona mushara MCAs ni mawororwo tondu riri gutiri hindi ungihe MCA ciringi 89 na ndirakiuga ni nini kuringana na andu aria agitungata ucoke uhe mundu ungi muthure mamilioni ma mbeca aria meyongagirira o hindi maundu mau matire mekika na mathuguta mau uronire muthenya wa ira irari mwaki ugiturite wakiriirio na ndogo hakiri haria ikaga atia iripukaga na undu mwingi enda kuga Maina na ni wega muthenya umuthi twina kindu gitagwo county state of the county governor witu ni arariria county assembly ni turonire counties igitunywo mbeca including county assemblies taru Murang'a itu turatunyirwo makiria milioni 500 effect ya mbeca icio ri hari arimi marenda kuhanda mbembe ona tukamahe mbembe rucio no ni undu wa gute mbeca tutinahota kuongerera arimi eru ni tumaheaga kindu gitagwo subsidy ya iria hari mbeca ici cirorire ri effect yo eguthieko hari andu ingi muno meongereire kwendi iria no ni undu ni turatunyirwo mbeca ri tutikuhota kuongerera ki arimi ingi koguo mathuguta mau urona mari thiini wa county assemblies matirarehwo ni kindu kingi ni maundu mau gukorwo ati matirathi wega Castro tukimruka ohrugie maundu ma devolution na mathuguta macio ni rona ta kuri na igeria ria go suppress kana ria kuhinyiriria devolution tukimruka thirikari cieri Kenya be nyitanire no ria mheshimiwa wa Ngunu auga infact mheshimiwa wa Ngunu auga tudiganitie thiaga thoko gwake maituria athia kugura nyanya aguraga gwake Kairo nithu twi boda-ini ni kundu ikimenya biu no kimwire aikia kura gwake matuhenagia muno ndoga Kairo manjirani mathuraga no nidetekania na uria mheshimiwa wa Ngunu uhoro wa devolution na devolution uria ethiete trajectory yake handu wa devolution ithie na mbere irathi ikurukite thi ni tondu hari na concept yedu matani ma understand why kwagire na devolution kana kwagire na thirikari cia matura toria kwagire na thirikari cia matura ri ni services more decentralized services ikinyire mukenya kuria mashinani uguo mundu ta governor na county assembly ni mena jukumu nene muno kwagirithia uhoro wa devolution no muno gitumi kia devolution gukore kifini gukorwa atiriri resources iria iragayanwo ri kana resources iria uma national government nginya county government na resources iria county government marongania uhoro wa management misappropriation ya mbeca ta icio guo ni nene muno corruption nayo no irathi digitalizaga uhoro wa devolution thini wa county wa counties then political walls iria iraruo ni governors na county members of assembly na igakorwo ni nyingi muno ni tondu oguo igwa mheshimiwa akiuga MCA nao ni sidelined
gwakinya ni uhoro wa development na gwakinya ni uhoro wa kugayana resources iria iroka thiini wa county government tondu governor nake agikiyenda ri tondu ni aramenya ningi wa empower MCA aya ndarenda kuma empower tondu arenda hindi ciothe makorwo me murango-ini wake makimurahurira athie koni andu ake uria ndawa iguthie kwao no nginya ati MCA akorwo murango-ini wake agithie kumuhoya well wakinya ni hau ri wiro ugakorwo wi murito muno no the biggest challenge iria twinayo ni gukora andu twina andu mathurirwo matiri ma understand the concept ya devolution tondu mothe ungirora devolution iria nyingi they are acting as philanthropists maratari ma foundation ni county government na ni resources cia ni mbeca cia muingi igoti no ndu mara act tari humanitarian aid maraheana you can imagine a county government marauga ati ni makuruga shafashi ni magwika ati I love the concept Muranga ekite and like I want to congratulate Muranga County because those people they have understand the concept of devolution. They have to open up to empower the services cia bie Kurani. If you look at how Muranga is operating vitali gagata dalina challenge ya kugate andu ni ahutu ati ciana itari ya shafashi well it's a good thing ya gukorwo ni urafidia do but what is the main reason ya gukorwo tiriri to create devolution and you are controlling millions and billions of money in that community what is the reason ni gukorwo ati ni urahota ku empower muingi wako hena thivitari ni operational fully operational wako ni horo wa cukuru uhoro wa githomo education services iri ugairu no menyere mundu ta county government kana county government yehetwo uhoro wa ECDs guku thi mwana kiambia ni urahota elementary education ni urahota gwika atia ku empower ati ciana icio ikiuma elementary ni irathie ci no menyo wa kirathi kiu kingi iria irathie so we have a very big discrepancy ya gukorwo ati andu matima understand why we have devolution na riu no nginya andu ona Kenya no makorwo makirora makimenya ati riri no turathura eta governor because no nginya tutige gukorwo tugithura otu because you are a politician ni uikaine muno you know wina igweta kana ni uhenaga mutu anga wina gakonia kandikitwo wa matinga wina gakonia ka mutu woshuru kandikitwo anga wa maembe wina ungi wa matunda you see but the real reason is when a concept ya kuhota kumenya ati all your drainage system ukamenya andu acio ri ati kwina horo wa hygiene na sanitation na horo wa mae uhoro wa urimi you know devolution ni twagire gukorwo tugikirira uhoro wa andu mena umenyo managers developers tiwana siasa uhoro wa developers tondu when a county government irare muginya ni kugorwa ati ni irahota kuhe andu arimi mai you see ni marare mu ni kuhe arimi mai na nikio we hau nigu o empower murimi uyu man you using millions of money na gutiri kindu uraheana concrete wikiria andu a Kenya it is very shameful na ni tuguka nigetha tuigue hindi muheci mwe ari hane nje ni arekira mai na ndiramenya hare mutaratara ucio kinyete nigetha tumenye you know tondu actually ni ngorwo de campaign ataro Muranga juga yothe yagirwo kurwe hunjite mai ni tondu ithuĩ nio you know dhahabu itu ni mai na ni mo tureha gukunya Nairobi tugithia muheci nigetha tumenye uria mareka na tumenye kana nginya gwitu gaturi tugukirima na mai macio no wega nyambe nguririkani no ujarire gutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni ati Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa mwina kihumo turaraniria turacira cia mucie na tugaga cia mucie ti como turaria cia maundu maria mararutwo riu ni thirikari cia matura uhoro wigie collaboration kana ngwataniro ya thirikari na thirikari ya matura gutigirira ati we Wanjiku ni wateithika Dena bia na no wega nguririkania ni ngukune ndagika 30 ciukite kwitukira *317# ikira gatakata ga 79 box ni ithathatu cagura imwe yacio na nigetha ukorwo kihotanira mbeca cingikinya 500 *317# ikira gatakata ga 79 cagura box imwe ari icio ithathatu uria kuri ni ati ni tukiinikira ithaa riri ni gukorwo gikunengereria mbeca kuringana na kiria ki thiini wa box iyo uracagura muheshimiwa tugiuka thiini wa discussion kana direct ro ino mundu witwo Jima ni ahutia maciengie mai ndaririkana no augire ati andu agwaku mundu aritahaga mai ni kwenda na acemanio nake na ni agirirwo guthitangwo wacio thank you Maina ndidiganagiro mĩario ndicenjetie mũrũgamo ũcio ndĩrĩona no nĩ wega njuge wĩra wa maĩ no tũrathiĩ na mbere naguo njuge ndĩ ta MCA kilomita cia maĩ iria ingĩ confirm njĩkĩrĩte nĩ kilomita 27
kilomita 27 mundu wi Kiria-ini aingire ngari aguthi nginya kundu gwitagwo Mathari tondu kuma Kiria-ini guthii Uthaya guthii Nyeri ni kilomita 25 uguo ni kuga guthii hau uguo Mathari na ni kuga gwi kundu kuraihu muno gutarari mai na challenge iyo iri okuo. Number 2 no wega ngiuge twina areas ci gwitu ukiru andu mabati gukorwo makinyua mai na njira nene muno no matiranyua. Gitumi kia mbere ni wega nyingirire andu metagwo Gatuna tondu ni mokire gwitu kundu gwitagwo Kihari Kairo makiruta mai makimatwara Uthaya na makimatwara Mukuru-ini. Mai mau matwaraga mathukagia bara kuria gwakwa no gutiri ona itata twikaga atia tunyuaga. Iyo ni discussion tukugia nao na makiria muno hihi na mundu uria ukihetwo wigiririki uria muthure MCA wako. Kindu gia keri twina kambuni etagwo Gatamathi andu Kairo matire mai ona itata na ngiari uguo tha ici maina ona ndiraconoka tondu tuthiite micemanio makiria etatu tukimeraga ni tukumahe mai tondu mai maria muranyua Gaturi andu Kairo magirirwo no gukorwo manyuite mai mariku mai mau no gwati uria twinaguo ndita MCA na ni wega njuge ni muronire bara cirari kuria Kinyona ati ungihinyiriria mundu umukinyange ni akinyaga mwisho na akinya mwisho wake tutiwe uguo ungi angika. Koguo ni no nyende kuria water company kironda kingithigithwo muno ni kirehaga thina. Andu acio ni maheo mai na kuria kwina thina mwatwirire mutito-ini ni wega uhoro ucio harakishwo tondu andu acio thimu iria marahura o hindi ti thimu njega muno na ni wega kuhonia ni wega kurigiriria gukira gwika atia kuhonia. Kwanyu Gaturi ndiika mai ni magwikinya mheshimiwa wa kwanyu Gathee wa Njeri ari very concerned to mai maria tukirutite kuria mutito ni mwe ni twirega kuheo project nene muno ya mai na geterminate kuria kwanyu no mothe mheshimiwa wa Gathee wa Njeri ni aranjiraga mai mau turatapire ni mara affectire mai ma kwanyu matirakinya na njira uria ikite atia yagirire. Riu ndirakimwiraga he bata mheshimiwa wa kwanyu Ndindi Nyoro and it's a very unfortunate na reheririo giti kia budget na turaraniria nake ndirakimwira arie na mheshimiwa waku one kana he tubeca angikira budget-ini muheo intake yanyu iria igukorwo yumite mutito direct yuke Gaturi no tondu ithui tugukorwo tukimuhete we leave tungigutahia tumai tunini tuthi kundu gwitagwo Kiangima na tuthi kundu gwitagwo Warugara ndigwiciria no tukithwe ni tondu mai mau no ithui tukimororagira. Koguo discussion iyo turari nayo na it's very unfortunate mai matiraigana na ithui tukiri andu aria makiri mutito-ini tutire na kihoto gia kugiririria andu aria makiri na kienda mage mai. Matura maria tutigitie kuhe mai hitura ritagwo Warugara na njira nene muno Warugara ya kianda matire marona mai na gatagati-ini twina kundu gwitagwo Kagio-ini mwena umwe miberethi-ini ya blockire ndina mwihoko ati andu acio ni tugukorwo tukimahe mai. Kuria kungi kurabatarania mai ni kuria gwitagwo water community water project na ni wega ha maina ndariria atiriri project cia mai ni irabandwo ni andu metagwo World Bank na World Bank ri okaga na kindu gitagwo itumi kana conditions akwira ni ngukuhe mbeca ici mwikire mai no nginya wike o tariu no akwire uguo wikarite niguo ndirenda wikarage hingo ciothe ni atuheire gitumi kimwe gitwira atiriri mai maya mugukorwo mugikira project iyo itagwo Floka kana ni climate change no nginya itura riu rikorwo ri na mai mara control ni andu metagwo Walma ri ni maregiritaga mai mothe ndionire Uthaya makinegena ni marongereirwo mbeca anga kuma ngaki ira igana ri kindu. Governor witu ni arugamire na arauga tutibati kuongerera mai. Community water project icio ri ni andu macokanagirira magathie mutitu magathondeka ka intake magatwarira andu mai mathuranaga wenyewe na ni marutaga hihi igana kana ciringi 150 o mweri cia ku maintain mai mariku mai macio
nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩwatho gũtirĩ handũ mekĩte atĩa moĩkaine na nĩ ngeretie mũno kũgeria ũrĩa tũngĩhe andũ acio mbeca ta rĩu andũ a kũndũ gwĩtagwo Gatikũ andũ a kũndũ gwĩtagwo Rũrũ andũ a kũndũ gwĩtagwo Kĩawajũmbe mena thĩna mũno kũira tondũ mbura yoire kuaga makonia marĩa intake yao nĩ ya makonia yoka ĩgakua tĩri ũcio wothe in fact kũndũ gwĩtagwo Nguru-inĩ kũngiura manyuaga maria tondũ intake nĩ ya tĩri na nĩ ya makonia na kwaira makenia no twende kũmakĩra intake njega no matwĩtĩkĩrie tũhĩtũkie watho ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarana na condition ici cia World Bank ta rĩu kĩndũ kĩa mbere World Bank nĩ marenda kuona atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩathurirwo atĩa tũkĩheane condition mũndũ akorwo akinyĩte form 4 treasurer akorwo na gĩthimi gĩkĩ ogorwo he mbeca irarogotwo rĩ cimanĩnjagwo atĩa tondũ nĩ wega Maina tũkiuge atĩrĩrĩ no twarire community mbeca icio cingire mũhuko-inĩ wa mũndũ ingĩre tũmomĩrĩrie kidogo na watho ũcio wahĩtũka tondũ kũrĩa bunge nĩ mũĩ nĩ hetwo ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa gũtuĩka chief whip nĩ tũkũteng'eria na andũ acio makorwo magĩteithĩka na to gwitũ tu nĩ mũĩ kũndũ gwĩtagwo Rwathia nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu kana Rũchũ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ andũ acio othe marahũthĩra maĩ marĩa metagwo ma community water projects tukiria Castro kwĩ hĩndĩ ugire he mawĩra makoretwo makĩrutwo nĩ ma-governors tarĩ ma charity you know na andũ makaga focus ya you know na ndikori na thĩna na andũ kũheo kĩndũ nĩ tondũ na ithuĩ twanyua iria rĩa Nyayo ngwĩciria wendo arĩ kore nĩ twanyua iria rĩa Nyayo matuko macio ndinakiuga ndemũkũrũ niĩ nĩ thuti njĩkĩrire nĩ twanyuaga iria rĩa Nyayo na nĩ rĩa tũkenagia twĩ ciana tũkĩrĩnyua koguo tutiarĩ na thĩna na ndina thĩna na kũheo ndingiuga atĩ ciana atĩ itikananyue tondũ nĩ ndanyuire but you see nĩngeragia kũ-focus na wĩra ũrĩa tũhete aheshimiwa and especially mũndũ ta Nguru nĩ mũndũ young nĩ mũndũ wa marika maitũ nĩ mũndũ you know tũtigĩrwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnengerwo nĩ tondũ nĩ twagĩte na ũhoro wĩgiĩ project ta ya maĩ rĩu nginya to makũnyua rĩu nginya makũrĩma ndiyo ngwĩciria kũringana nawe nĩ tondũ ta rĩu mwena wa Central tondũ twagaga irio na rĩngĩ nginya thaa ici andũ mathiaga kũheo irio tene andũ matiagaga irio no thikũ ici nĩ ũrona andũ nĩ maraheo nginya irio ti mbembe cia kũhanda irio cia kũrĩa you see ndũkuona ta governors and especially thĩinĩ wa Central Kenya ta magĩrĩirwo kũgoma na mambe mauge ithuĩ tũgwĩciria ona magĩkĩũnga na mathondeke ndemu nene tũrĩmage nayo exactly ta rĩu ũngĩrora kũrĩa Central tũkoragwo twĩ overlooked mũno tondũ nĩ kũroragwo mũno tarĩ kuo resources nyingĩ mũno ikoragwo tarĩ kuo maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere marĩ tarĩ kuo andũ already me empowered na mena ũhoti wa nginya kwĩiga but challenges are there na challenges ciĩkuo tondũ kũrĩ maũndũ marĩa as individual ndũngĩhota kwĩkĩra na nĩkĩo wĩna thirikari ĩhote gũgũ-facilitate nĩguo ũhote kuona service ta ĩyo Mheshimiwa Ngunu nĩ auga nĩ mũyũthi nĩ second term yake na athurirwo nĩ ũndũ wa nĩ ahota kũrutĩra andũ wĩra akũria kĩru no rĩu twakinyata hau nĩ waigua ena challenge onake ena goodwill ya gũkorwo agĩteithia andũ akũria kĩru andũ akũria Kĩhari andũ akũria Gatikũ Amĩoro na kũ agĩhote kũmateithia no rĩu rĩ kwĩna challenge ya gũkorwo atĩrĩrĩ no nginya arecoka kũrĩa watho-inĩ na alirate maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda na watho no nginya marecoka kũrĩa mathondeke bill na policies na procedures ya ũrĩa rĩu service tayo ĩgũkorwo ĩkĩheanwo so when we have now rĩu twarora arĩa angĩ ningĩ interested parties thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ ũgakorwo rĩngĩ we eta mwana siasa na goodwill no kwĩna other interested parties arĩa mahũraga biacara na maita macio matirenda kaũndũ kau gakorwo atĩa gagĩthiĩ na mbere nĩ tondũ you see those cartels they also take charge ya maũndũ mangĩ ma facilities na maũndũ mangĩ ma services cia thirikari they are also contributing in a negative way ũhoro wa gũthiĩ na mbere na ũhoro wa njikũria wĩ kũrĩa kĩanda-inĩ akorwo akĩhota kuona services ũhoro wa governance challenges iria twĩnacio Mount Kenya ũhoro wa rĩu ngĩrora nĩ tũkoragwo na Central Region Economic Block ũngĩrora mũthĩ ũyũ ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩfunction nĩ
no one tutire no theri uria twina kana that regional block iraturehe tutire na any tangible thing ino nyamu ireto central regional block le championate advocate ki so tutire na anything we can say as a region block twinayo. When it's come now to individual counties, challenge yona twinayo twina challenge ya leadership, governance na goodwill, political goodwill ya ko function na kurutira a county ya kuwera because every county in a challenge ya mai either makurima kana ginya makunywa twina challenge ohoro wa kwendia mahiyo maito ohoro wa kwendia indo citu cia urimi kana indo iria magetha maito ma migunda tondu ngirora riu ta kure Nyandarua ri andu maturite maririte ohoro wa mabarabara kumeria iria kumeria karati kumeria waru na mboga ukona mutumia ni ararira mboga ciake ciathukira mugunda no ni ari na kio gia kurima mboga icio no tondu gutiri na accessibility ya andu aguri a biashara kana ahuri a biashara na arimi ugurwo mena accessibility ya guthi nginya kuria migunda-ini andu we murimi ni we challenge yaku ya kumeria mboga nginya kuria thoko ugakorwo kwina challenge nene muno so challenges icio nicio ciukaga government kana county government yuke if challenge icio niguo murimi uria utarauka gukuhoya thumuni utarauka gukuhoya ngiri imwe wabici yaku arerimira akahota gwika atia kumeria mboga ciake nginya thoko kana mundu uria wina rori muguri ni arahota guthii nginya mugunda kuria mboga icio irimitwo. That is the service the county government should focus on. Tondu yokire niyo yokire as a neo link ya Mukenya wathi na the national government. Na the national government focus na mauduma health mauduma security na uhoro wa rugio nita health uhoro wa kwadandura na kugashirithia maudu ma bururi mugima. No county government we have a challenge na ntwagire uko tukirora uhoro wa agriculture uhoro wa health ma dispensary ni tondu dispensary nacio nicio ciekuria kijijini ugakora dispensary itire dawa na ciakorwo na dawa itire na officer uria wagire gukorwo akirigita andu kana agiteithiriria andu maundu-ini ma health. Muhash ndaigwa kaundu ka makia ndiwe tondu uri muno wikure thirikari-ini ya Murang'a no ukorwo wina information yega maini ndaigwa kwina Mount Kenya regional pro nigwa meta corona central ne kuri ekuo gutiri region itari na yao no ona nginya kuria Githumo ni kuri Lake Basin block koguo na Mount Kenya ni mari block ya ni kuri itisiri ni maruta ni masemania matire gucemania. Wa the last time I checked Wairia niwe wari chairman Wairia Wairia riu ndikana ni mathurire ungi ndeciria governor uria mukuru muno tha ici ni mundu gwitwo Kahiga wa Nyeri na Waiguru wa kuria Kirinyaga hihi umwe wao ni magire nkorwo makiaririria uhoro ucio na no wega njugi atiriri nao ni tondu riri tukiaria uhoro wigi Mount Kenya twaragia uhoro wigi indo ta imwe tondu twoka Murang'a muheshimiwa tukwaria kahua twarie macani twarie iria na mirimire eno ingi ya kawaida riu tukirie mbembe cia kuria uguo twathie mundu tugundu ta Nyeri no uguo tukuga twathie kundu ta Kirinyaga no uguo tukuga you see tugutura tunyamarikaga nginya ri na billions of money riro kathini wa county andu aya marega gucemania ni kimari ndirikanaga matunda mamwe monekanire riria macemanirie devolution ye jeru 2013 ni ndirikanaga kwani na kindu gitagwo double taxation ungiathiri ugire mboga Kagio wari hagio igoti Kagio waruga Murang'a haria Sagana gwakora road block hau ningi ukero icio ni ciuma cia Kirinyaga ndahe cia ki cia Murang'a ni mahotire ku harmonize uhoro wa taxation na witwika tax irihagirwo at the source koguo gikorwo murigo waku ukurutite Murang'a ati tondu ni ukugera Kiambu ndukuriha cess maita ki maita mere no kumania na hindi iyo ndirega kuigua any other thing na ndireciria ni magirirwo macemanie tondu hari mathina maratugia na njira nene muno na thina wa mbere ni magirirwo mamenye areas iria ciriganitie na county ntarau an example ni no nyende maririria atiriri wodi yanyu Gaturi ni iriganitie na kundu gwitagwo Mukurwe-ini na nowe Wakulima Dairy niwe iguraga iria ko kwanyu Gaturi na andu metagwo Demka he darasha
ciringaga kwanyu na ikaringa ku na ikaringa Murang'a aikari a matura mau nĩ maumiaga mũno tondũ rĩrĩ gũtimenyekaga ndaraca ĩno yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nũ na nĩho igua gũkĩrwo atĩrĩrĩ akwanyu nĩo mokaga mũno ta rĩu andũ a mheshimiwa ũyũ akũrĩa Ngarũ-rĩ nĩo magũranaga mũno gwitũ rĩu tũkauga atĩrĩrĩ tondũ nĩo athoni aitũ-rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gwaka ndaraca kũ tondũ nĩo mokaga kũha airĩtu aitũ rĩu tũkauga o nĩo magĩrĩirwo nĩ gwaka ndaraca yani ngwendaga kuga mũgucanio ũcio-rĩ ũgakora to mwega tondũ ona gwitũ assembly nĩ tũragĩa na kĩndũ gĩtagwo caucus na caucus ya mbere tũkũgĩa nĩ andũ arĩa maumĩte region iria ciĩ macani nĩ tũrabatara tũcemanie ta MCAs tũikare thĩ na directors acio twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ta county government mũngĩenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩ macani nĩ tũkũgĩa na caucus ĩngĩ ya ward iria icemanĩtie rĩu he handũ hetagwo Warũgara Kĩanda andũ acio nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ he itikire thiaga kũndũ gwĩtagwo Gakũrwe nĩ warĩona na agwakwa ndimenyaga nĩkĩ nĩo manegenaga mũno no ndoria Gathe-rĩ wa Njeri-rĩ MCA wa kwanyu-rĩ akanjĩra nĩ tũbatiĩ tũikare thĩ menye kana ngũruta 200,000 nake arute 200,000 andũ acio mathondekerwo kĩ na angĩkorwo ithuĩ ta MCA nĩ tũraria-rĩ MCA wa Gĩtugĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Rwathia he itikire rĩtagwo rĩa Mĩthanga andũ a kũrĩa Kagongo nĩ mathiaga kũndũ gwĩtagwo Njerere mũno twaranĩrie nĩguo tuone ũrĩa tũngĩthondeka maũndũ mata mau na niĩ ngwĩciria blocks icio ũraria ũhoro wacio rĩu cia governors cikĩrĩ igũrũ cia MCA cikĩrĩ haha thĩ na nĩguo andũ acio makorwo magĩka atĩa makĩaranĩria we nĩ ũĩ he barabara ya handũ hetagwo Gakonya barabara ĩyo yaumire Mũkũrwe-inĩ harĩa yahutĩirie Murang'a ĩgĩka atĩa ĩkĩrũgama ona ĩrokire kũrĩkĩrĩrio nĩ mheshimiwa Uhuru nĩ ikarire mĩaka mĩingĩ mũno atĩ tondũ anga PS yaumĩte mwena wa Nyĩrĩ no ndiũĩ nĩ atĩa gwagĩthiĩte ndikwenda kwaria ndeto itaramenya na mathĩna ta mau nĩmo mũtugaga magĩrĩirwo macemanie nĩguo manjie ku unlock mathĩna ta mau yes tukĩbũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ tondũ Castro tũiga aheshimiwa aya twĩhokeirie ũtongoria ũyũ nĩ rĩu nĩ andũ a marika maitũ nĩ ithuĩ twarerwo na mathĩna marĩa tugaga tũtingĩkenda tũmone rĩngĩ nĩ ũrona ta makuĩte nĩ mahĩmbĩirie wega cioneki cia gũtũruta ũkĩa-inĩ ũrĩa twakũrire naguo na aciari nĩ mageririe mũno tondũ noigua tũrauga tũgĩkũra rĩ tũtiĩkagĩrwo mũsaada wa irio no thaa ici nĩ ũrona niĩ Maina Kĩhumo-rĩ nĩ ithuĩ tũroga kũheo irio rĩu nĩ aheshimiwa na tũgoka na kĩrori kĩihũrĩte mũtu maguta tũgoka kwarithia ũraini na Central ti kũndũ kwaria ũhoro wa andũ aya nĩ mareka justice kana onao nĩ mathiĩte nĩ makomete nĩ marakoma tondũ tũkĩ-reasonate kana tũkĩmakuruhania na Gen Z tondũ tũtitiganĩte kũrĩa na Gen Z in fact into age imwe na nyambe njoke ha Central Economic Block odagika o imwe tu tondu kĩhongeta kĩu ũguo rĩ ona twĩna individual counties rĩ kĩhongeta kĩu ũguo gĩũkaga hamwe nĩguo kĩhote ku champion na ku advocate maũndũ makwa tarĩu nĩ ũronire South kana Sudan kuruanganĩrwo makareri ndĩrĩ yacokio exactly na nĩ ũndũ wa advocacy ona gũkorwo nĩ mũra champion maũndũ manyu tondũ mwarehe maũndũ manyu me hamwe rĩ mũgambo wanyu nĩ ũkoragwo wĩ amplified ũngĩrora rĩu nginya to mũthio rĩ Kenya nĩ banĩtwo kwendia macani Sudan nĩ banĩtwo nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ ithuĩ twa Kenya rĩ twĩna maũndũ tũra facilitate Sudan thaa icio military government ĩrĩa ĩkuo rĩ ĩkaigua tũtiratwarana na maũndũ marĩa ona mareka atĩa na mena maũndũ ma bũrũri wao na ithuĩ tuna maũndũ ma tukahana tũra interfere kana Kenya nĩ tũra facilitate ku interfere na ũhoro wa internal affairs cia Sudan kwa ndĩraigua macani makwamĩte Mombatha tukakwamĩte Mombatha but now our leaders gũtirĩ mũndũ umĩrĩte kwaria aregane na kaũndũ ta kau ũguo kana agerie gũteithũrana kaũndũ ta kĩ tagaka ũguo tondũ gaka nĩ kaũndũ karatũhati ithuĩ na nĩ tondũ mũrimũ wa macani I know the impact ĩrĩa ĩkoragwo ĩho kaũndũ ta kau kagĩa ho iyo no ĩkorwo main reason arĩmi makaheo atĩ magakũrwo mbeca njega bonathi nĩ tondũ kwagĩire South Sudan rĩ
nia banire export ya macani tutihotire kwendia macani thini wa Sudan. So impact ta icio ri nicio twagire guko igigiririo ni blocks ta ici. To the moment mwarehe all the regional blocks that are central na muka mwa amplify na muria president kana foreign ministry of foreign relations intervene thini wa kaundu gaka ni gututika heart tutika heart backbone ya andu itu Mount Kenya. But they are still silent, they are still sleep. Adoya matira understand why they have this block, but they understand why mathurirwo tondu riria uku understand why wathurirwo kaundu kau uguo ga kumenya ati wona twitikira kaundu gaka kahetukio kana gathi uguo the implication na impact igukorwo ikifirwo kuri kuria muingi uria waguthurire tugatwe ejisetie mwena mheshimiwa Guno na niyo mara to represent kuria thini wa county assembly na ayuth ingina one maumirite muno. In fact nikuge generation itu generation ile atorire very much vibrant no horo wa governance na politics cia bururi wa Kenya kana globally nkiro igwa riu ginya diplomacy onayo ni abetie ko embrace kindu gitagwo social media diplomacy tondu ithu twa participate horo wa social media rutira the boardroom no twa participate thini wa diplomacy in our places ugo ni kindu muyuthi nake aumirite go participate muno. But who is carrying the dream of the Gen Z, who is carrying the dream of the young people? As of today gutiri mundu ugite ati ni ndida muyuthi ni gito kuyote kioneki kia youth ya bururi witu wa Kenya ni tondu the challenges ile twina yauma kuria kuma kuri iguru aiko president mwenyewe the president that is the dream of a youth that is mawigwi magukorwo ati ndirahota kuingirana na ayuthi ndirahota gwika maundu maria ayuthi ya marenda kana maretia that dream iko the dream carrier wa cioneki cia youth gugakorwo nyamu iratiriko down gutiri mundu ungi focus na horo wa youth na tondu ithu youth maratuona twi challenge ati wona mabia kurirate na ithwe makorwo ati ni turahota gukorwo twi maundu maitu ni turaiguithania ni turahota gukorwo tukikara in a decision making room na tugeka decision tuka propose na maundu maitu makahetuka makona twi threat nene thini wa horo wa woteti wao makona twi threat nene horo wa gukorwo tugikarania nao makona twi threat nene ni undu wa uge witu ni undu wa technology ria twi nayo no makariganirwo ati o ithwe enyewe no ithwe ningi turahota gu champion kana tukatwarithia maudo thini wa bururi witu wa Kenya. So to the moment we are setting an agenda, we are setting or we are framing a debate. To ni wamenya Gen Z ni to frame debate ihida inene. Ukaigwa ginya president ni ara respond maudo maria Gen Z malaika ati. So the moment we are framing and reframing and we are setting a new message kauduka it's an impact ati mo youth ni ara contribute thini wa bururi wa Kenya and it is about time youth tokire we take this leadership mantles. Okay. Ndenda tuthomure o hanini tucokererie na tukiarie ndeto yo ni tukumurika mawira maria mararutwo ni andu aya aheshimiwa. Na tugora kumenya taru county ya Murang'a ikarite hindi ya nderi tu ni guku kari kahwa ni kararorwo na macani na mai no igwa ru thaisi no cio turari na muheshimiwa thaisi no tugende kumenya state ya Murang'a ta Murang'a county ndaiguire nake governor anyu era governor wake ndugeciria ati wira ni guo gatuma caguru waga gukorwo imwe noyo ni ugathie nja okay ndiamenya no ne kihoire muhera hoire muhera ni guterera atererete thank you bro makire katono tukire nigetha tugicokeria tugetuinekeria ndereti eno na no ukorwo gicangira kuhitũkĩra Facebook